very nice. Eno akiri undu mwega muno. Daddy, kurathi atia? Mangwitaga Wambogo Apple na nikagwita Bisiri. Bisiri. Uko haho uka. Ndienda ugeithio mwiroreri thiini wa gicunje giki gia gatatu nigetha ukorwo kionera the Wambogo original niwe uyu haha. Getting younger, stronger. Riu urengete miaka kiba ukumarira twirigaine. Pio. Na thiri yaku niki? Ni kuriaga Apple na kwihoka mwathani. Tanurama. Ukaria Apple no kihoka mwathani maundu maku makoma mahana atia? Agakorwo mari mega. Mageithie no twire gukuru. Riu utwire uraigua atia thabari yaku ikoretwo hana atia? Apple ciragutwara atia? Nindagaithania muno. Yes. Thiini wa Kenya kana wandu othe mangikorwo makinyona. Niguo. O ria wetirwo Wambogo Apple ni undu wa matunda gugithimwo. Ugituika urimi wakwa ni wahotana thi yothe nikio retirwo Wambogo Apple ni undu wa gukorwo kiria kiri thiini wa itunda riri thiini wa thi gutiri. Wonderful. Muthenya wa muthi turakungwira mundu gwitwo Sami. Na Sami ni arutite wira mwega. Na to kuruta wira mwega ni wira uronekana ni njui kuri andu maratwirorera muthenya wa muthi na mundu ucio akeyuria atiriri uhotete atia gutigirira ati wa manora ta inoro othe makorwo mari sharp na guoko kwao kwahutia itunda ni rirakura na rigakorwo rigiciara ringi na ringi. Njuge ati bwana Kimiti. Yes. Ni wega uguo mukite muri inoro. Ni gukorwo turathie tuongererete inoro. Niguo. Riu Sami. Yes. Kana ciana ciao. Ni cietikirire tunyitanire uhoro uyu. No muri uka ringi na ringi. Ino ni njui. Kana tire. Umuthi nyuyaga kwa Martin. Ndauma kwa Martin gathi gwaga Keti. Kauma kwa Keti goka gwaku. Kuri kundu utigairie kwa mundu witagwo Karo. Na gwa Karo na kuno ndiuka. Tondu ni metikirire. Yes. Na muno Sami. Yes. Ni ngenaga niwe. Tondu ndoka guthigana. Ni achokire ndamwira ni tuthie. Ndugatindane na gutinda guthii gwetha digiri nako. Niguo. Digiri ni mugunda. Ona aria mekaga digiri 10 ri. Makura makinya miaka 65 kana 70 ri macoka mugunda. Wacoka mugunda ri na ni wakura no wathira mayo makuruta wira kana ndege ugutwaraga. Yes. Kana meri ugutwaraga. Wakura ri ugacoka otiri. Otiri-ini. No handu ha gugikua bwana Kimiti tene ri. Ndukinyite itunda riri retwo Wambogo Apple. Uhande. Yes. Toguo Sami yetikirire. Turutithanie gutingironeka mbica teo. Niguo. Tondu ingiarutire nyiki ni ingiahumire. Niguo. Kana turi na nyina ni tungiahumire. Niguo. Na muno makiria bwana Kimiti. Ndirera mundu atiriri. Kana aria mari town, mari na nyumba cia ngorofa. Niguo. Akorwo ni na haria votagira riua ri, kayo utagura nyungu igiri. Wagura nyungu iyo ri, ikire tiri na thumu wega ri. Ikire tagura itunda kuri ithui. Niguo. Tutikiendagia ngiri. Wathi wahanda itunda riu ri murakĩona gatunda ta gaka. Nona riu ta riu gaka riu gakuite ngiri cigana na gakuirwo kari ka ngiri eno. Ngiri imwe. Na riu tha ici kare kuite gukua. Kiuria kiria gikoretwo kuo Mr. Wambogo na giki ni ugutucokeria ri. Andu maugaga ihi kwa Wambogo no kuo itunda riri rikuraga. No tungithie ma county ici ingi itunda riri ritirakura. Ta tutaririe mithi yo andu makoragwo nayo nigetha umere ni na kuri itunda rireka wega. Gutie kundu itunda riri tirakura. Mabro. Niho ndauga andu matige gutua matua. Tondu maugaga atiri kirithi gutingikura kuu nikuo marakura muno. Wakorwo ni githumo wanahanda. Niguo. Wakorwo ni kuria kwa Maathai no marakura. Wathie Garissa ni marakura. Niguo. Bora mai na thumu. Ukorwo na mai na thumu. Indo ingi cigana igiri. No gikorwo ni na kagunda. Yes. Wakorwo ni na kagunda ta ika reke tuge kuma kuota. Kuota yendaga 180 miti 180. Okay. Wakorwo ni nuthu yendaga 305. Na kuri undu ungi turathomithia andu. Undu uyu na no tuthomithitio nimo. Tondu riu twarora ri kuri handu gukorwo ni wahitirie fiti ici. Itunda riri ri. Riri na riri ari twahitirie. Haha ngiri itunda. Haha. Yes. Fiti igiri. By igiri. Matunda maya matirorania. Matirahatikana. Ona ni mahutani manyitane o no maraciara. Nikuo. Uma riria kiroto giki gia gukinyeire ri. No gitua itunda riri ni ngwenda Ngai undathimire na rituike ria kurio ni andu ri. Rithiete riki improve gate. Ungiuga kuma riria warirumire kumo hindi ya kiambiriria na nginya riu rithiete ri improve ati ate tondu miaka yothe ni ukoretwo nario. Rithiete ri improve ati ate. Reke njuga itunda riri ni riega. Utagure mana ni ndagaga kata uguo. Atia. Kurega guthii kugura muti ndukagurire muti barabara. Niguo na ni tukwaritie na Samina twagweta kaundu takana.
nathari na turi na marua maigana uguo ma patent. Yes. Koguo nginyitwo kimiti itakwete rutha niguo ati ni urathio kiendagia ipo miti ino mere wega miungurwa ya ino minguru eno itu wa mbugu ipo iyo ni tukwenda tondu bwana kimiti ri toguo anjuri horo wa improvement ya ipo ino riu marathie matunguhite na magite cukari muno tondu ndui mathani matiyetwo ta gutwitikiria gwenda waririe Gen Z na haha ni mbeu njithi tondu ni aigua Gen Z riu nio rika riria riroka yukirite wira ni ukumariha na mundu agiruka kugira ta tumiti tuigana withi agency acio marathie kurwa ni thina niguo na matirarwira ni wega ni guthinika ri no thio icirie kuiya kana kuhura mundu no tondu turi na thahabu ino eretwo wa mbugu ipo ri niguo tutigithie tuhande akorwo ri na handu ungiheo ni thoguo kana one nyumba-ini wikire uguo ndauga uhoro wa nyungu wekira ugure matunda matano ri muti wa nina uyu urona waciara wambiriria na meri kenda uthii ukeheaga gathumu korwo county ithe gutingire gavana mararega guka kuri ithuĩ niki matwoekirira tondu mundu ni muhekeo giake yone na degree yaku bwana Kimiti niguo na uri ungi ari na degree yake ino yakwa ri na tondu yaku ni ya githomo wathie wira-ini no ukauma ri ndugiuke kuri yakwa nigetha gagiteithika thutha-ini wonderful uguo niguo turenda ciugo ciaku cia muthia muthenya wa umuthi tukirikiririe ni undu muthenya wa umuthi twathoma kaundu kangi kega na ni twakena ona gucemania nawe na ni njui no tuguka ringi riria riothe tuoka guku ni nyendaga kwaria nawe tutiaga kaundu tukuma nako ira andu aya kaundu kari ungienda kumera nigetha mundu wothe uratwirorera akorwo akiririkana ni turarirwo ni wa mbugu na aratwirwo kaundu fulani reke njuge horo wa wira uyu andu magie na hinya na magie na hinya tondu Ngai ni atuigite muoyo koguo mundu ungienda miti no oke ona matunda ni murakiona uria mahiana koguo ni ndingihoya andu metikire mwito uyu wa kuhanda miti na mundu ungikienda miti hari namba yakwa ni 0720 78 9802 0720 78 9802 wa mbugu ipo koguo mundu ungienda miti agire ona korwo ni 5 kana ni 10 kana ni 10,000 niguo o iria ungienda ona milioni very oyo hau yes yakona no kugetha riu ri no turenderea Mr. Wambugu ena uge muingi muno is one of the legend aria tungiuga aria tungiuga tugitira gukorwo twi nao hita twire atiriri riria wokire guku nawe riria wamuire na ni nguhanda na ni ngukuria ndikuwa we na miti mingi u niki wonete na niki ungiuga ni uretira ukorwo woki kuma uke uri hando kindu kia mbere ni gukena ndirakena bwana Kimiti ni tondu matunda maya ndiciragia niguo maguciara wega niguo ndacokire ngimenya atiriri bururi uyu wothe ri ni murathime ni Ngai bururi uyu witu wa Kenya tondu riria ndokire guku ri nie ndiaikarire itathondekete matunda maya 2021 nirio mugunda uyu ndambia guthondeka koguo by April mweri wa kana nirio ndahandire matunda maya niguo 2021 yes riu ri ngienda ndahariirie mugunda ri ngienja marima ndenja marima ri bara ati no urona ri ni urona ni nguhi ni nguhi ndathire njikite research thiite mabururi ma nanja niguo nigetha njike research ya kuigana tume matunda-ini maria mari manene tuke bara ati no tumiti tunini turaciara wega na nigetha gakakuhe maciaro maingi na matunda matungu that's good nigetha muti uyu uhote guguteithia ndugaikare muno ndugathethuke tondu guti kindu gia bata ta kuhanda kindu gigaguteithia kitaikarite miaka mingi yes riu tondu ni tukirie gukirikiriria ri utaro waku uri ungienda gukorwo gitara ari othe marakwirorera hihi no twende kuigwa kuma kuri we no coke utuhe namba ciaku cia thimu ni undu wa mundu ungienda guka kugura miungurwa mundu ungienda kugura matunda ona kana mundu ungienda guka haria wira-ini gwithoma ri tunengere namba cia thimu no utaro waku wa muthia kindu kia mbere kiria ingienda gutara andu ni ati ikinya ni kwamba kuoya ikinya na gwika undu munini ugicoka gwika undu munene wa kere ni ati mugunda waku ugithondeka ri ona rugiri rwaku ri ndukiruthondeke rutie gukorwo ri rwa meigua rukorwo ri rwa matunda na riu nigetha nguhe namba yakwa ya thimu ri ni 0724 743 392
0724 743 392. Yeike. Kibore kau nĩ gĩaku. Yes. Nĩ wĩra mwega ũraruta. Thank you. Na nĩ ngũrũmaruma maya. Na tiri hakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Twaririe. Thank you so much. Ngĩrĩria kũmanengereria haha. Asante. Eno nĩyo twĩtaga Wambogo Apple. Gĩthomo kĩingĩ kĩrĩa twahota kwamũkĩra kuma gũkũ. Ngacokia ngatho cia mwanya mũno we twakorwo tũrĩ o nawe kuma rĩrĩa twambirie tabarĩra o nginyagia rĩu ihinda rĩakinya rĩa kuga twĩrĩganwo. Maingĩ nĩ marĩa twarĩkia gũthoma kuma gũkũ kwa Wambogo. Njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ, tabarĩra nĩ mũgambo wa mũrĩmi kuma gũkũ rĩ gabura nako gatũrathimĩte. Arĩa maugaga tũtiuragĩrwo acio ithuĩ na twĩ mũgũnda turĩirwo kurĩrwo. Yasio kunanyesha. Kunanyesha.